Yo, there's a boy. Nori we tondu ukirinda guku thutha ri unatuwakilisha vilivyo. Kutuwakilisha vilivyo. Anawakilisha my boy child. Yes. Wow, that's so how's the feeling? I'm feeling good. Wow. Yes, we thank God for this wow. one. Yeah. Usho no we damu nete nake mwe abroad. To Dubai. Arumedi gukimare. Ukara makora gyo ciuria. Ine ga no ga kuri ugatheria wega. No we ucio. No we. Zereti. Leo ucio ni ciraniro iria cia Dubai. Just come live. So now either idea no do Dubai babes. No, handu twari tumite uthoni handu andu magikunda ngaigira no amenya uthoni kingina kaigurithie wone mundu na muka and then no akimenya andu makiri metha-ini imwe ni maragia my friend ri ngigwa muka mwira atirira ni muka mecia na icio inya ngigwa mwira atiriri na ithako gioririkane ngiuria atiriri ngigwa mwitha waku yamuria atiriri niki ndiraririkana ki na ni wega ona mansai mwigue haya ona ndeto ici enda gutwara kameme-ini atware ni atware because it is the truth na ciana ni icio ni inya ngugi tugitarwo tutu heo no muturi twaciarira Dubai no anjiri twaciarira Dubai Mwega muthikiriria na mwirĩrĩri wa Mĩaki na Membe TV ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũcingetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu ira nĩ kũrakĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ thutha wake DJ Dibula na mwenda wake Dorea Shege ku announce atĩ nĩ makĩteithĩkĩte na gũkĩoha nda. Nĩ marugũragia ũhoro ũyũ mũthenya wa ira no nĩ kũrakĩrĩ na mũhuhu before atĩ nĩ akĩrĩ nayo no nĩ harĩa matarakĩhithũrĩtie wazi rĩu andũ nĩmakĩrekirie maoni mao maingĩ tona ta Flavour akauga atĩrĩrĩ there are people who naturally look like DJs. Kudos DJ Dibula, siku moja unipeleke show yako ukiwa engineer, I'll be glad. Yusa akauga atĩrĩrĩ congratulations Bulls family, nawapenda sana. Grisha pila akauga atĩ mimi nataka hii familia tu iwe kama ya Wahuna Nameless for real na wengine wengi tondu Nameless na maiko na ngumo yao tondu maikaranĩtie miaka o mĩingĩ we miaka 14 na kwa batirari ni horo wa magegania. Speedy akauga atĩrĩrĩ Simon nginya ngoma Simon ake akiuma mwaki mwaniki akauga atĩrĩrĩ Dibula remembering how Dorea got pregnant. Ndio makirekereirie maoni mao kumana na ngumo njega marakĩgwatĩire mũthenya wa ira tondu ũkĩhanda kaũndũ kanini we ĩrabati. Congratulations DJ Dibula.